ngatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ umuthi tukirora uria kiumia giki gikoretwo gikihuana na tugukorwo tukioerera haria Gĩcimo Joseph akorwo atigirira umuthi Gĩcimo ndiũĩ eciririe atia tondu auga twarie uhoro wa kigina uhoro wa magoti ni maundu mamwe aikari aingi makoretwo makiaria uhoro wa mo no ndenda nie tukorwo tugicokia maitho na thutha turore uteti uria ukoretwo ukigariura na thengia ya uteti maundu mamwe maria makoretwo magikuhutia muno thiini wa kiumia giki na tukienjereria ciana nyingi ire o mucie o ni ona thengia wa President William Ruto gukorwo akiruta mukana na kuga ciana ciothe umuthi uyu ikorwo ikirokio thukuru na wathikiriria aciari aingi aria tukoretwo tukiaria nao na ni kiumia giki na ginya kiumia kiu kingi giakorirwo gigithira marauga kiria kiratuma mage gukorwo mathiete thukuru kiria gitumite makorwo mateguthie thukuru ni tondu wa kwaga kindu gigwitwo mbeca makauga ciringi ni yagite muno na tondu ciringi ni yagite nikio mararemo gutwara ciana thukuru no president akoretwo akiuga mwana akorwo ena uniform ya kuria athomagira niyo junior school athie onokorwo ndare na fithi athie na aria makoragwo magitongoria thukuru makerwo mareke maingire no riu kiuria aria makoragwo moi uhoro wa githomo maroria ni atiriri mwana tondu ni athie thukuru ri atari mbeca ri ekuria ki mwana tondu ni athie thukuru ri atari na mbeca arihite ri aria maramuthomithia tigani mwaria ATSC ri maririhagwo naki na ni ciuria nyingi na oho tondu nkuratuika kwina mbeca itumitwo ri thukuru ri mbeca ici ni njiganu ni ciuria imwe andu marakorwo makiuria no reke tukorwo tukigwa miario ringi ya president nigetha aria matakiguite makorwo na mweki ucio wa kuigwa uria president arauga iguru rigie ciana iria ciagwo no gukorwo ikiingira grade 10. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child wawe na school fees wasiwe na school fees, wawe na uniform wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Studying in these institutions will start in earnest from next week, which requires that we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training and their teaching over. Ugithikiriria uria minister akorwo akiuga arauga atiriri githomo ni hindi gigukorwo gikianjia koguo ni kuga ona aria makoretwo mari thukuru ndio niki makoretwo magikano matikoretwo magithoma uria kwagirire no akauga riu kuma kiumia giki giukite aciari ni megukorwo arutwo ni megukorwo magithoma na njira iria yagirire na koguo gikorwo wena mwana utakoretwo ugitwara grade 10 kahinda ni gaka gikorwo he mwana uyu urabatara gutwara grade 10 kahinda ni gaka na nitukoretwo tukiona nginya andu marerutira kunyitirira ciana iria iremereirwo na tugithie na mbere na gucokia maitho maitu na thutha hena mwatuka ukoretwo ugithie na mbere kuneneha kiama-ini kia ODM na mwatuka uyu urakorwo ugayanetie family ya Jaramogi ya kuria Odinga maita meri tondu mwena umwe tukoroneka ta Aida Odinga na ciana ciake maragucia mwena umwe na oho warora ugakorwo ukiona andu aya angi mundu ugwetwo Oburu Odinga na ateti amwe a ODM na marakorwo ta maragucia mwena uyu ungi na ngucanio yao iraumana ki iraumana na kana ni megukorwo makinyita President William Ruto baru githurano gia 2027 kana matigukorwo makimuthura no umuthi hena undu wahanika wafata muno munini President William Ruto ni amura mutumia wa Raila Odinga ta farothi wa kindu gitagwo UNEP ruhonge rwe horokoragwo rukinyitirira maundu megie uhoro wa guthaitira maria maturigiceirie na tutikiwe kana ni ugukorwo ugiteithiriria kunyihanyihia mwatuko uyu kana tugukorwo tukiona miaho ino igithiaga na mbere kwa ndanduka reke tukorwo tukigwa miario ya atongoria amwe ikonainie na utongoria wa kiama giki. Wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Ati NDC lazima itwe namna gani? Wewe NDC liitwa wapi ndio ukaekwa kwa hiyo ofisi? Tisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi. Nasikia kuna watu wengine walisema hatuwezi kuja hapa. Ni akina nani?
Haya ni tugukorwo tukigeria guthathaura maundu macio wega. Kwina andu marauga Winnie Odinga niwe ithe ucokete na akauga ati niwe wina roho uria ithe ari naguo wa gukorwo akihota kwariria andu aingi na makarumirira uria arauga. No tugithie na mbere, president ni akoretwo akiruguria mubango wa nyota, ona kiumia giki no akoretwo akiaria uhoro wa mubango uyu, na arauga mubango uyu utanyitwo guteithiriria andu ethi. Akauga ati andu ethi a bũrũri uyu mekugunĩka metikira gukorwo makinyitirira thirikari no na kurumirira mitaratara teno. No rukiuria kiria andu maroria ni atiriri, mutaratara wa gucagura aria maraheo mbeca ici ni uriku, na mbeca ici ni mbeca njiganu cia gukorwo igiteithia andu. Angi makauga mutaratara wa Hustler Fund wa thireko, mutaratara wa Youth Fund wa thireko. Angi makauga no njira ya uteti. No president ni arugamite na akauga atiriri, uyu ti uteti, na akauga ona aria marabinga mutaratara uyu o niyo matari na kionekire. Reke tuthie na mbere tukorwo tukiona maundu maria mangi makoretwo makihanika thiini wa kiumia giki. Umwe wa aria makorirwo makiuma mwaho-ini wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua, Gathoni wa Mucoba, ni akoretwo akiaria na guko ni arakorirwo ceceni Inooro TV ni arakorirwo imunyitite ugeni guku, na maundu mamwe ma maria araugire ni ati atiganire na Rigathi wa Gachagua tondu arora onire Rigathi wa Gachagua tari miethere-ini ari. Akauga ati ti mundu ungihekwo na ti mundu wagwo ni gukorwo akirumirira. Okeko tukorwo tukigwa miario ya Gathoni wa Mucoba iria arakorirwo akiaria ari na ndereti na Kamu wa Kang'ethe. Ni ndacoka mwena wa thirikari ni kuhuma. Ni kuhuma. Ni kuhuma. Ndirahuma ni tondu wa riri. Andu aria ndireciria tungitindikana nao tuingate aicia ya twina wa thirikari ri. Andu aria tunginyitana tuthare anake aitu aria monjire maturaga Kenyatta macuritio maguru tungiti tumateithie ri, hatire handu andu acio mokagira raia, hatire handu okagira metha-ini ciao. Okay. Mesiragio uria makagayana power. Tanjira muthenya umwe Gachagua ari arugama kanitha-ini akoiga ni ngwenda gutetera arimi a macani, ni murarihirwo bonathi nini njira, ni ngwenda gutetera aciari akuru, ni njui mutinatumiro mbeca cianyu cia ukuru. Njira muthenya umwe arugamite kanitha-ini kana mucemanio ria yothe athiaga akaria maundu mahutitie raia maria maratugia ndagika eno. Arugama akoiga ni turagayana Nairobi, Kalonzo ni turagayana Nairobi. Riu Aramu araria horo wa Aramu athiete kuhurithania Aramu, ara andu Aramu riu ku mumenye turekira Gikuyu atheri. Kwiyenda mundu wiyendete, mundu teciragia horo wa andu, ona ndangithiuria andu Aramu ati no muhuragwo ni mashifta ndimwariririe. We araria power and money. Haya ni miario ya muheshimiwa Gathoni wa Mucoba. Ni ndingihota kuga kana ni amakati ama we ni yo gukorwo ugitua itua riu we mwene. Na tugithie na mbere, uria ukoretwo akiariririo muno ni atongoria aingi guku bururi-ini, muno aria maranyita thirikari baru ni muthuri uyu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Na muthenya wa ira ni arakorirwo na gikaro kia mwanya muno na andiki a mohoro akuma Rũgongo wa bururi, ona gutuika aingi matinoka tondu kuratuika ni maragurire guoya, ni marerirwo matigoke, na ni ndereti iragithie na mbere na gugicanjamura na gucamura andu, na angi magakenio niguo na angi makarakario niguo. No aramera ati atongoria akuria kwao ni mamatiganeirie, na akauga we ta mundu kiumbe ni erutĩire gutigirira ati Akenya acio maikaraga na kuu ni megukorwo magitangikirwo. Reke tuigue miario ya Rigathi wa Gachagua iria arakorirwo erekeirie aikari akuria Rũgongo wa bururi. I am very, very saddened by what is happening in northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of northern Kenya. Na mimi mwenyewe historia ya nchi hii ikiandikwa nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of northern Kenya. Haya na riu tugitiri ha twambe turore thimu itu ya kiumia giki. Ni turaigwa miario mingi muno, no Gikuyu augire ati tuoko tuingi tuthuranaga tukiria. Ni ndiweka ni andu mararia kana niki andu maragucaniria, no ngucanio nyingi uguo no nginya hakorwo hena kiria kirarongoririo. No Gikuyu augire tuoko tuingi tuhitanagia tugikatia
tukiria ngirora ndumiriri iria andu amwe mandumeire hena mundu handirona ngania twikite wa mwiroreri woma ugwitwo Charles Gojo ekuria Santon akauga ni aratwirorera oho hena mundu ugwitwo Nyongo wa Thama arenda tuthome kiugo no kahinda gaka tutihota gwika uguo oho hena mundu uratwira kuria mukuru-ini ni maratwirorera thengia yoguo hena mundu wi haha uratwira ati ugwitwo Grace agatwira ni aratwirorera no hena muthuri we haha wandumira ndumiriri guthoma akauga ekuria Kirisho no akauga ati guku riua ni rihiuhite muno na akauga ni marehoka Ngai ni gukorwo gukiura ica-ini ikuhe mundu tagaga Jaribeba haha mundu gwitwo mthamini ekuria Chakano we ni arehiote tondu arauga bado tuko Jubilee na he muthuri wetagwo John Munyiri wa kuria Rware onake agatwira ni aratwirorera na Gicinga wa mukuru-ini onake akauga hamwe na hena mheshimiwa Emma wa kuria County Assembly ya Nyeri onake akauga tu hamwe sana gakuririkania ati ithwe tugaga mundu wa fata mundu wa goro mundu wagereire na mundu muthaka akoragwo ahwana tawe ni jetagwo Martin Munene na mutauri na njira yaciko etagwo Stanley Kenya Jui tugakwendithĩria utuko mwega na tugakuririkania thutha wa ndagika itare coho tugukorwo tugithii kuria mwena uria ungi na Joy wa Macharia mugithi ukorwo ukirekererio gia no tuko mwega.